Ona thengia wa maabitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo mehokeirwo wĩra mũnene wa kũiga thayũ na gũtungata mũingĩ, makoretwo makiuga thirikari ndĩmarũmbũyagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma kũrĩa maikaraga na kũrĩa marutaga mawĩra mao. Nikamwambia sisi ni polisi tu, ikituangukia tutaamuka na tuendelee na kazi. Lakini our buildings are dilapidated. Our buildings are not very good for human habitation. And you have seen for yourself, sir. Kwa mũhiano, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩ kũmwe nyũmba cia maabitha itakoragwo na riri hamwe na ceceni cia borithi, ũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Murang'a Matthew Kainga. If you cross over to the other side, I know you usually visit Kiharu. A police station like Kirogo was a detention camp for the Mau Mau people. Kambiro police station, it has no buildings, they use unihats. Completing, there's a building that was put up in Kaweru police station, because these are police stations. Kaweru and Kambiro are police stations, they were just AP camps. After the Manja is when the community also intervened, and we had some building that was put up. It is not complete. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga kuma wa kerĩ mwaka ũkĩte ekũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gũtigĩrĩra mĩikarĩre na mĩrutĩre wĩra ya maabitha borithi nĩ yagacĩra nĩguo matigakorwo na kĩgwatio gĩa kũremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ wa Kiharu. Mĩako mĩingĩ ya ũrĩa thigari citũ irutaga wĩra nĩ ĩrabatara improvement thĩinĩ wa gũkũ Murang'a na kũndũ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo maũndũ ta macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũteithanie kũndũ ta police station ya kũrĩa Kaweru, gwĩ harĩa Kirogo, gwĩ kũrĩa Kambĩrwa, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nao nĩ tondũ kĩgĩna gĩa CDF gĩkoragwo gĩkĩrora tu maũndũ ma gĩthomo na ũhoro wa ũgitĩri. Oroho Ndindi nĩ orĩtie ateti kwagaga kũingĩrĩra wĩra wa maabitha borithi hamwe na honge ingĩ cia thirikari cikĩruta wĩra wacio. Ũhoro ũcio nĩ tuonetio nĩ our president atĩ ihonge citũ iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra independently kana itakũingĩrĩrwo ikaheo kanya nĩguo maũndũ marĩa marahũrana namo tutigakorwo tũkĩingĩria siasa na nĩguo makakorwo na ũgacĩri maũndũ-inĩ macio. Arĩtie maya rĩrĩa aratugaga maabitha aya na thigũkũũ, mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanagĩra nao hĩndĩ ciothe nĩguo kũhũrana na ciĩko itarĩ njega matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.